Uri mwega mwiroreri wa Metha ya Kagoni. Karibu sana we show ino ya Metha ya Kagoni. Ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi. Na nitui riu ni mwaka mweru na mwaka mweru maundu ni macenjagia. Ni njui umenyerete gukiona Monica ni urakunyita ugeni. Na ni ugikiuragia ciuria kuri andu ngurani. No toguo ndakiuga ni mwaka mweru na mwaka mweru maundu ni macenjagia. Na hihi umuthi twagiciria tucenjie niki tondu maita maingi mundu ni uragia atiriri Monica uyu na ni uturaga oragia ciuria ri nake nu ahana atia aikarite atia maisha make ni waku ni ari ciana ni muthuri ni ari maundu maingi ta macio koguo umuthi twagiciria atiriri ona ithu no tumurie ciuria tuhote kumenya Monica nu na ngwiciria tabarira ino ni gukorwo njega muno tugithie na mbere kumenya Monica. Karibu sana Monica. Asante. Ni umuthi ni ithu turakuria ciuria. When the hunter becomes the hunted. Yes. Maundu ni macenjagia. Karibu. Asante. Uraigua atia? Reke njuge riu ni ndaigua ya mundu aigua akiuria. Niguo uraigua riu? Niguo ndiraigua. Ni rita riaku ria mbere kana ni uri weko interview ingi? Aca ino niyo ya mbere. Very good. Thank you ni gukihe gitio kiu. Nyambe nduge nie ndigikite maundu ma journalism ndireka maundu ma media koguo na ni ona ni first time kuria mundu ciuria na yo dingwe koguo hari hothe ingihitia mukinjohere na ndireciria nigetha tuhote kukumenya wega ri twike part 1 and 2 ungijitikiria umuthi ngurie ciuria iria tukoretwo tugiciria no tukurie nao nawe mutabarira kana mwiroreri uhote kuga no comment how uge hihi kiuria ungiona ndatiga kana itanoria na no wende kumenya uhoro wa Monica na no twike part 2 tuthome ciuria icio na tucoke tukurie no matiga kiuria cia thini muno tukuria ciothe we urie wira ni waku wagucokia riu tukianjiriria karibu. Asante sana kunyite ugeni Metha ya Monica na niwe no tukiri na nitwakena muno nitukenete muno ni gukorwo twi nawe na ntura hope ni tukumenya wega twanjiririe Monica nu Monica ciareirwo ku arereirwo ku athire thukuru iriku ore mundu omba kurio waingira interview Monica no okay Monica na maritwa maku mothe tureta maria me kibande ma mpesa mothe utwire arafu ni ukujitikiria hena namba yako ya mpesa yothe aya ni njitagwo Monica Wangui Kagoni Wangui Kagoni very good kuri andu angi manjui Monica Wangui Gicomo okay ona maritwa ma mpesa mathomaga Monica Wangui Gicomo is my dad okay Kagoni ni muthuri I see Kagoni kuga Monica Kagoni ni mutumia yes ndi muhiku na ndina twana twiri very good na miaka ya ciana ti yaku nigetha tukiote gukalculate yaku ndina ciana igiri ndina 2 boys okay my first born ena miaka 8 na my second born ena miaka 8 na nuthu very good koguo ni wakiona ndire kairitu tukumenya kairitu and I've been married for the last 9 years very good ndire kairitu okay na nie njiarirwo Murang'a ngaciarirwo kundu gwitagwo Njumbi ni Mathioya constituency Murang'a county akorwo ni waiguaga JJ Kamotho na kuu ngacoka aciari akwa magathama kuma Njumbi magathi kundu gwitagwo Gaitega no Murang'a Kiharo okay kwa Ndindi Nyoro cio niwe mubunge witu very good aya ngacoka ngauma Gaitega ngahika Gaturi Murang'a ukiregera Murang'a Kiharo yo na it's very funny tondu nginya guthomera thomirio Murang'a riu aria mamikagira fan manjiraga ndaciarirwo Murang'a ngirererwo Murang'a
ngithomera Murang'a ngika Murang'a na ngathikwo Murang'a ngagimera atire thina thotha. Very good. Na thomeire thukuru ciganona ndambiririe cukuru no ndiria thomeire group of schools ndathomeire cietagwo polling stations. Ndambiririe cukuru wetagwo Gikoe. Okay, Gikoe, yes. Ngithoma nginya class 5 ngicoka ngitransfer ngitwarwo Gaitega na nikuo ndarĩkĩirie class 8. Okay. Ngicoka ndarĩ kairĩtu kega gathomaga wega nĩ ndetirwo Mũgoiri Girls. Gate igũrũ. Na nikuo ndathomire kuma form 1 nginya form 4. Okay. Ngicoka ndauma nĩ ndendete mũno ũhoro wa media kuma ndĩ mũnini. Ngithomera Gikoe twaikaraga na guka witũ nĩ arĩ na ka radio hindi yo kanyitaga short wave na medium wave koguo nĩekagira news nigetha magakigwa ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Nĩ kwarĩ na rĩu ciarĩ Gĩthweri kana Gĩkũyũ? Ciarĩ Gĩthweri. Okay. Koguo hindi yo kĩrĩa station cia Gĩkũyũ citiokĩte, so nĩekagira radio tukaigwa news na mũndũ ambĩrĩria gũthoma news rĩ nĩ twamastĩte mĩgambo ya andũ acio marathoma na gĩthiĩ kuga rĩtwa rĩake rĩ tukahiũka kũgweta rĩtwa. So nĩ ndatuĩkire so much interested na media kuma ndĩ mũnini na koguo nginya ngĩthiĩ secondary my mind was focused. Ndio ndendaga gwĩka communication ona gũtuĩka ndioĩ gwĩkĩra kũ. I see. Yeah, but ndarĩkia form 4 rĩ ndiahĩtũkire gũthiĩ university. So nĩ ndathire college yetagwo KCCT, Kenya College of Communications Technology. Thaicĩ ĩtagwo Multimedia University. Ngwĩrire ndirĩ kairĩtu. Ndĩ mũkũrũ hanini. So nĩ ndathire ngĩka Nduhana. Thank you, but ndendaga gũthiĩ KMC nĩyo yoĩkaine mũno no nĩ ndagire nafasi but KMC makĩnirefer to KCCT tondũ makoretwo mambĩrĩria kothi ya journalism. So that's where I did my diploma for 3 years na ngĩrĩkia. Okay. Na ngĩrĩkia rĩu graduate with a diploma in mass communication. Oh, fantastic. Yes. Okay. Koguo rĩu wendire journalism ũrĩ mũirĩtu mũnini? Ndĩ kairĩtu kanini mũno. I think I was about ndarĩ na kĩndũ mĩaka 12 hau nĩguo ndambĩrĩirie kwenda journalism. Thutha rĩu wa gũthikagĩrĩria andũ acio magĩthoma mohoro ngaigua magĩthoma wega. Then ndĩ secondary rĩ my mom is a teacher na my dad nĩ mwarimũ. Okay. Na my dad are very strict mũno. Yes. Na gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ andũ atandatũ. Okay. So nĩendete andũ mathome. Yes, ona noguo ngwendaga gũkũria. Ndakwĩra ndĩrenda ndagĩtarĩ, ndĩrenda engineer. Wĩra ũcio nĩ ũrĩkũ? So my dad nĩendaga andũ mathome mũno na hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩ na ga TV ka Great Wall konanagia black and white. Rĩu ona nĩ tũrerorera TV mũno rĩ oire TV ĩyo agithie kĩmĩhingĩra bedroom gĩkĩrwo ithandũkũ nĩ kĩhingĩrwo na nĩ twarĩ na kĩnanda gĩkĩ gĩathiũrũrũkagia thani no akĩona akĩoya kĩnanda na akĩoya TV akĩheria sitting room na agĩcihingĩra bedroom. So kuma ndĩ kĩndũ 14 years TV ĩracokirio tũracokirie TV ndarĩkia college nĩguo TV yacokirio but endaga tũthome. Yes, correct. So rĩmwe nĩ ndathiaga kwa my aunt aikaraga Nairobi rĩu kũu nĩkuo ngũgĩa na chance ya kwĩrorera TV. Ngona andũ ta Oprah, andũ ta Tyra Banks acio rĩu koguo interest yakwa ya media andũ ta Sophie Kenya. Then rĩu interest ya media gĩthiĩ yongererekeire biũ because I really used to like ũrĩa Oprah hostaga show ciake, Tyra Banks, ũrĩa Sophie Kenya athomaga news. Koguo ngĩthiĩ nyongereire interest biũ na ngĩthiĩ menyete ĩno nĩyo raini ĩrĩa ndĩrenda kuoya. Na aciari matiarehire thĩna makiuga wĩra ũyũ tũtiũĩ tũrenda ũtuĩke ndagĩtarĩ kana ũtuĩke ng'ania neighbor nũrona nĩ aratuĩkire veterinary na ngari na maũndũ ta macio? Okay, ũrĩa ngwĩrire my dad was a teacher. Yes. Koguo na ciana ciake rĩ nĩ aroraga strength terms ya gĩthomo kĩao. Okay.
I have a brother who is an engineer. Okay. Na my brother hingo ciothe acikoaga ĩ. Okay. Nĩ ndĩraririkana hĩndĩ tũramwenjoyaga Christmas anyitĩte B+. Eh. Ahũrirwo mbara njũru mũno. Anyitĩte B+. Tondũ my dad oyagĩrĩirwo nĩ kũnyita either tuĩke ndagĩtarĩ kana tuĩke engineer. Then I have a sister nĩ mwarimũ. My dad nĩ aroraga performance yake akona ũyũ kĩrĩa angĩtuĩka is maybe this or that. Rĩu nani ndera my dad nĩ ndirikanaga harĩa twagucanĩirie rĩ ndĩ mũgũri nĩ twekaga French na nĩ ndendete French mũno na nĩ ndendaga gwĩka course ya linguistics. I major in French na maybe gĩthũngũ ũguo. So na rĩu ndarĩ na communication icio cierĩ nĩcio ndakoragwo nacio. So ndera my dad ũhoro wa French rĩ ũhoro ũcio ndwamũingĩrire akĩnjũria ũrĩrutaga wĩra kũ na niĩ ndio ndiarĩ exposed kũmenya no thiĩ UN or USAID all those big organizations ngĩmwĩra ndiũĩ ngĩruta wĩra na rĩu ĩyo no nĩ ndĩrenda gwĩka linguistics akĩnjĩra aca just thiĩ na mbere na ĩno communication ũtũraga wĩinĩte kuma wĩ mũnini so gũtirĩ handũ twagucanĩirie na my parents very good. Communication. Very good. Ona ndetwo ndaheo admission ya college no kũrĩha marĩ. Excellent. Excellent. Rĩu kuma hau nĩ warĩkia? Ndarĩkia. Rĩu wathiĩ kũ? Warĩkia wĩra? Ndarĩkirie nĩ nguga mwaka ũrĩa ndarĩkirie. Twĩre. Ndarĩkirie 2007. Nĩguo ndagraduatire na diploma in mass communication. Nĩ ndathire gwĩka internship station itagwo Biblia Husema. I remember hĩndĩ nĩguo kwarĩ na gĩthurano gĩa 2007. Koguo nĩ ndagire na exposure njega ya gũkorwo ina newsroom. But rĩu ĩyo yarĩ radio. Ndaikarire nao for about a year. Then Murang'a the Catholic Church ikĩhingũra a radio station yarĩ ya Gĩkũyũ ĩtagwo Radio Maria. So apply wĩra kũu na ngĩona na ngĩandĩkwo na that's where ndutĩte wĩra the longest tondũ ndarutire mĩaka 7. I started ndambĩrĩirie as a radio presenter ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ ngĩheo gaturwa kanini ga gũkorwo ndĩ assistant director of programs na wĩra wakwa warĩ kũrora content ĩrĩa ĩrekĩrwo thĩinĩ wa radio ĩyo no nginya ĩringane na morutani ma kanitha gatoreki na no nginya ĩrũmĩrĩre policies cia radio station ĩyo. So that was my work. Kawe mũgatoreki kana no wĩra? Ndĩ mũgatoreki. Okay, very good. Kuma hau nĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ Radio Maria rĩ nĩguo station ya Inooro TV yahingũrirwo. Yahingũrwo nĩ ndirikanaga nĩ mokire Murang'a gwĩka auditions na no niĩ ndiamenyire atĩ nĩ gwĩkwo auditions. So chance ĩyo ĩkĩhĩtũka na ĩkĩambĩrĩria na TV ĩkĩambĩrĩria and with the hype ĩrĩa yakĩrĩ kuo ya Inooro TV ya Gĩkũyũ nĩ ĩrambĩrĩria rĩ nĩ ndirikanaga watching it the first time na ngĩra na ngoro wow no nyende kũruta wĩra kũndũ gũkũ but now already nĩmekĩte auditions makoya news reporters makoya anchors makoya program hosts makoya almost everyone so ngiuga rĩu labda sasa nikule kwa macho unaangalia tu nĩ ndahĩtũkwo nĩ that chance no nĩ ndacokire ngĩona an advert mekĩrĩte yathiũrũrũkaga online methaga news reporters na ngĩra na ngoro why not let me just try. I remember da applied na email and I ngĩgĩtũma application yakwa and after a few days nĩ ndahũrĩirwo thimũ na ngĩrwo nĩ ndetwo interview. Fantastic. Na ngĩthiĩ interview ciũria iria manjũragia I remember hĩndĩ ĩyo nĩguo Pope okaga Kenya. Koguo ciũria iria manjũririe rĩ manjũririe ciũria cia Pope na ndĩ Radio Maria so ciarĩ hũthũ mũno. Magĩcoka makĩnjũria senator witũ nũ Murang'a ndio arĩ Kĩambi Gĩtũra makĩnjũria mũgomo kwarĩ na mũgomo wa arimũ wathiaga na mbere makĩnjũria ũhoro wa mũgomo wa arimũ rĩu njetereire interview rĩ ndĩ hau reception rĩ rĩu kĩrĩa gĩathiaga na mbere TV-inĩ rĩ nĩ mũgomo wa arimũ. Koguo no enjo hau. So now that's how I passed my interview, the first interview.
ngicoka ngĩtwa interview ya kerĩ yarĩ ya ku translate content from English nginya Gĩkũyũ. Oh, I see. So then that interview nayo ngĩhĩtũka. Then ngĩcoka na hĩndĩ ĩyo ndĩ Radio Maria. I was also a board member wa kambuni ĩtagwo Mwasco ya maĩ ya Murang'a, no nginya ũkorwo nĩ ũmĩiguĩte. So nĩ twathire conference Mombatha. Na twĩ Mombatha ngona mũndũ ũrahũrĩra mara mingi arahũrĩra maita maingĩ. Na wewe harĩa rĩu mũcemanio-inĩ. Na niĩ ndĩ mũcemanio-inĩ. We busy, very occupied. Ni na ndũngĩenda gũthaka. Rĩu aya twarĩkia rĩngĩ kiuga nĩ ngũhũrĩra mũndũ ũyũ ũhũrĩire mũno. Kũhũra kumbe nĩ HR wa Royal Media. Akĩnjĩra Monica ndĩragwĩtĩra wĩra na ndũrenda. Na like karũ ndĩraria nake akĩnjĩra marũa maku merĩndĩ just speak it on this date. Wow. So ndarĩkia conference I just went to Royal Media, picked my letter na hau niho ndambĩrĩirie wĩra wakwa as a news reporter. Oh, fantastic. TV. Yes. Excellent. Excellent. Rĩu nĩ ũgũtwĩra ũrĩa wakĩrutire wĩra ku Royal Media na ũrĩa gũkĩhana gũkĩruta na station tuge ĩrĩa nene mũno ĩrĩa nene mũno kambuni ĩrĩa nene mũno ya media thĩinĩ wa Kenya. Yes. No reka twoe kahinda kanini nĩ tũgũcoka ihinda rĩtarĩ rĩraihu. Thank you mũno. Mwiroreri wa metha ya kagoni, karibu tena. O rĩngĩ ngũririkanie ũmũthĩ twĩna Monica Wangui Kagoni nĩguo twĩra nĩguo etagwo, na nĩ mũkĩmũĩ wega, nĩ ũmũĩ wega mũno. Na ũmũthĩ nĩwe tũroria ciũria, tũrenda kũmũmenya makĩria tondũ nĩwe ũkoragwo agĩtũria ciũria. Na ũmũthĩ twagarũra metha na gĩthũngũ ĩtagwo turning the tables. Rĩu ũmũthĩ nĩ Kagoni metha. Ti metha ya kagoni tondũ mũthĩ nĩwe tũrakĩũria ciũria. Karibu tũgũtigĩte o harĩa ũgĩtwĩra umĩte Murang'a, ũgathomera Murang'a, ũgaciarĩrwo kũu, ũgathomera kũu, ũkahika kũu, ũkaruta wĩra kũu mĩaka mĩingĩ, na rĩu nĩ wakĩona wĩra gũkũ kwa Royal Media, kambuni nene ĩrĩa nene mũno hihi tũngiuga thĩinĩ wa media thĩinĩ wa Kenya, na rĩu nĩ wakĩanjia wĩra. Wanjia wĩra ta kĩ? Ndambia ta news reporter. News reporter. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2015 November. Okay. Na nĩrĩo pũpũkaga Kenya. Actually mũthenya ũrĩa okire nĩguo ndambĩrĩirie wĩra. Very good. So ndĩarĩ hũthũ kwambĩrĩria tondũ ona rĩu background yakwa nyumĩte radio. Ndutĩte radio for the longest time. Rĩu nĩ ndaingĩra TV. Nĩguo nĩ ũndũ different. Ndĩrabatara kwarĩria kamera. Ti kwaria radio-inĩ. Ndĩrabatara gũkorwo njikarĩte kaũndũ rĩu karonekana nĩ kega ti ta ũrĩa ũngĩthi radio na float. Kana ũthiĩ na maraini matume merĩ. Na bado nginyagia gũkĩ-edit software icio cia edit TV content na radio content nĩ ngũrani. Koguo mĩeri ta ĩtatũ ya mbere nĩ kwamba gũthoma. Nĩ ũraruta wĩra no mũno nĩ gũthoma, ũrathoma yo training nĩgetha nginyagia ona ũkĩmenye ũrute wĩra kũringana nginyagia na policies cia kambuni ĩyo, ũrĩa mendete kũmenya content ya andũ aku nĩ ĩrĩkũ, umenye ndĩna background ya religious content, rĩu nĩ ndaingĩra nginyagia secular content. Nĩ gwacenjia. I was a radio host, rĩu ndatuĩka news reporter. Rĩu ta mũini wa gospel athiĩte kũina nyĩmbo cia ndaci.
Nĩ wona rĩu. Nĩ ndona mbica ĩyo gũcenjirie. Ũzoete kwaria ithaa rĩgima haha ũrerwo ũheane rũgano rũu na ndagĩka 2 at most. So yarĩ transition yarĩ very challenging, no nĩ kĩndũ ndakenagĩra. And I thank God tondũ nĩ ndahotire gũ catch up fast na ngĩambĩrĩria kwĩhokera rĩu gwĩkaga assignment ona itarĩ na mũndũ rĩu wa kũnyita guoko. And I remember kĩndũ ta gĩthurano gĩa 2017 nĩ ndehokeirwo gũkava Kiambu County repeat election, ngĩhokerwo gũkava Kirinyaga County na hĩndĩ ya Supreme Court nĩ ndehokeirwo gũkava the happenings cia Supreme Court. So those are highlights that I consider very major thĩinĩ wa career yakwa as a news reporter. Rĩu wardrobe nĩ ũcenjirie? Rĩu nĩ njenjirie yothe. Na nĩ nguo icio nĩ mũndũ mũgũragĩrwo nĩ kambuni kana nĩ nyumũgũragĩra? Nĩ kũgũrĩrwo nĩ kambuni na imo gakĩgũrĩra nĩgetha igakĩigana. Na uma nĩ gũcokia kana? Nĩ gũcokia nĩ ciaku. Matikwĩraga ũcokie? Yaca, nĩ ciaku wona kĩrĩa ũkũgũrĩrwo nĩ gĩaku wĩinũke nakĩo. Na nĩo magũcagũra nguo kana nĩ kũrĩ ũcio rĩu mũndũ wa gũgũteithĩrĩria na gũthura kĩrĩa ũgwĩka atĩ ũrĩkagĩra, tondũ nĩ ndonaga mũno with Inooro TV wa keen na kĩrĩa ũrekĩra ndũngĩgĩthiĩ na nĩguo na ũrĩa ũrenda na nĩ wona gũslay na audience ya kĩrĩa ya Inooro TV is a bit conservative. Koguo ndũngĩgĩkĩra ũrĩa ũrenda. No niĩ ndiarĩ na problem na mwĩkĩre tondũ waigua ngiumĩte kwa mũbĩ. Nĩ tũrona kũrĩa umĩte. Rĩu ona nĩ marakwĩra aca nĩ ũngĩanyihanyihia. Nĩ ũngĩanyihanyihia nĩ kangĩanyihanyihia nĩ ndĩrenda nginya kũrĩa na kũngĩhoteka njĩkĩre gĩtambaya gĩa CW na rũthario ngingo. Yeah, so it was challenging but it was very refreshing. Gwĩka kaũndũ kerũ, kũgĩa na challenge njerũ, ũgatuĩka ona we mwenyewe nĩ gũtuĩka inspired. Then rĩu nĩguo ndonaga kĩroto kĩrĩa kĩa kũrũmagĩrĩra Sophie Kenye rĩu nĩ kĩrambia gũkinyanĩra, kĩroto kĩrĩa kĩa Oprah Winfrey nĩ kĩrambĩrĩria gũka. By the time ndaumaga Inooro already nĩ ndahetwo chance ya gũthomaga news. I see. Nĩ ndathomaga news na tondũ nĩ ndirikanaga ndĩ college kĩtanda-inĩ gĩakwa gĩa college nĩ ndekĩrĩte posters cia andũ arĩa marĩ role model. There was Oprah Winfrey and there was Sophie Kenye. Ndekĩrĩte poster ya Sophie Kenye. So the first time I read news nĩ ndirikanaga nĩ ndathire kanitha na ngĩra Ngai ona ko ndakuo mũthĩ nĩ wakinyanĩria kĩroto ndũire nyendete gĩa gũkana tuĩka Sophie Kenye in this life na nĩ gĩakinyanĩra ũmũthĩ. So I really thank God for that opportunity. Yes. Rĩu tũcoke harĩa ha stories. Thĩinĩ wa Royal Media rĩ nĩ story ĩrĩkũ ũngiuga wakavire nene mũno kana assignment ĩrĩa waheirwo ukiona ino nĩyo my biggest highlight kana ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũngĩririkana thĩinĩ wa wĩra ũcio waku, either as a news reporter? Yes. Nĩ ngũgwetete about the 2017 elections. Yes. Both the first one na repeat election na kĩrĩa happenings cia the Supreme Court thutha wa igoti gũgĩteanĩria kĩrĩa election ya mbere. I remember even my supervisor then ndarĩkia gwĩka twarĩkia everything maũndũ mothe masetwo Uhuru nĩ atuĩka sworn in nĩ anyandĩkĩire marũa ma commendation na ki highlight those two happenings. Oh, fantastic. Na so those icio nĩcio ingiuga the major highlights of my career in Royal Media. But also nĩ ndĩtĩagĩra features ndekaga nĩ ndekaga stories cia health mũno ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na bado nĩ ndekaga stories cia human interest. Nĩ ndirikanaga rũgano ndĩtĩagĩra up to date rũgano rwa ndekire rwa macani metagwo purple tea. Macani macio makũragio kũndũ gwĩtagwo Kangaita.
na every time twathie mucemanio ri my supervisor would say Kagoni umuthi uratuhe papoti iriku as in which big story are you giving us today. So ni rugano nditiagira muno rwa papoti na bado no nditiagira rugano. I did a story on why atumia mathuraga CS handu ha kugia mwana naturally na ndirikanaga ndeka rugano ruu ni undu wapikirwo even by other media houses kinya ngatheti. So that's another story nditiagira and many other features ndekire. So nejugaga for the time ndari Royal Media for 3 years nejugaga ni nditiagira kiria ndekire. Tajira tereka tu ngurie kiuria atiriri ugikava stories ya politics tondu tariu githurano kiu ni kindu kiari very heated na ni gukorwo na mugayukano muingi muno na kwi andu makoragwo na andu different magikoragwo na maoni tofauti na andu ni makoragwo me very emotional kwi hihi eroreri aku mageragia gukinyira mundu ne enda gutumira message akwire ndunauga wega hau nduneka wega kana mundu agakwira rucio kaugo ona to andu ona riu aria mararwira ithurano icio the contestants ni ukuigwa mwene akwirire atiriri umuthi ndunahe airtime njega uheire my opponent airtime nyingi kungira ona no athia tware ciro cio riu wehere kuma hariwe au tware hai iga iguru hanini ringi supervisor auge rugano ruria monike kireri aheire my opponent ndagika 5 ni aheka bite kamwe ga second ciganona. So it was very challenging no ginyagio balance na nige woneke gutiri mwena urafiba itaruwa koroni ndio ndari Kiamburi aria mang'ang'anagira ugavana ni Waititu na Kabogo kogwo wona warehe Kabogo rugano-ini no ginyagio rehe Waititu onake warehe Karungo makirwira giti gia Senate no ginya rehe Karungo no rehe wa Matangi. So no ginyagio balance nigetha ndugakorwo kwina mwena umwe. Yes, wana wathi wa Kavoyo you must cover this other one. Wow. Yes. Na riu wakavari no ginya nayo Inooro no ginya erehe miena yeri no ginya erehe miena yeri no to ginya rugano ruria warehe rutwike yad in newsroom ne kuri language ya riri iyo ni dead on arrival kire warehe ni icio ni stories yaku gitigo kiaroro kionekana gitire na value gitire na shama gitire na kuria kirorete iyo inakufa tu hivyo. Na riu reka ngurie kiuria kingiri andu ingi ni maugaga ni uria ndiraugaga ri tiguo murathire murauga tiguo ndiraugaga ni muramisquotire ni muramisquotire iyo nayo ni very common especially with na kiria na politician ya Kenya ni akuga ni tiguo ndiraugaga taeri ikirwe ngari ithie but you see okay ni ndimiroraga ngona ni njira ya mundu kwenda kwiyeheria ona ni hathuka tondu riri nowadays let's say ni TV ni uramwona kiaria ni wamuigua ri auga auga atiriri auga gikombe giki ni kia White then rucio aratwira ni turamumisquitire tiguo araugite ndakiugaga ati ndaramaanishaga ati gikombe ni kiuru akiuga ni kia White araugaga White iyo ri kono yongererwo ri ukona ru mundu nyingi ni acenjia well in media ne tuthomithagio horo wa riri mundu angĩigua ni atuika injured there is right to reply ukamuhe opportunity ya gukiuga okay urendaga kuga ati kana korwo haha ni hararirio undu waku muru ri then you given an opportunity uke nawe uheane your side of the story maundu macio matiagaga tondu he mundu we kuigua ni akururwo handu na akaigua ruo muno na no ginyagia umuhe chance akorwo ni kwenda okay na akiheane side yake. Royal Media ni wekera miaka 3 na wathi na mbere muno andu makumenya riu ni utwikire celeb wa Inooro tukiuge wa Gikuyu-ini riu ni andu ni manjire gukumenya wega
Rĩu nĩ ũhikire kana bado wahika rĩ? Kũhika niĩ ndahikĩte tene mũno. Nĩngwĩrire ndĩna mĩaka 9. So ndĩ o kũrĩa kwa mũbĩa Radio Maria nĩrĩo ndahikire. Ndahikire ndekire ũhiki 1st June 2012. Okay. Madaraka Day. Okay. Koguo ngĩũka gũkũ guothe rĩ ndĩna family. Wĩna family. Ndĩna family. Very good. Na mwacemanio kũu Murang'a? Twacemanio kũu Murang'a. Nĩ ũkwenda make sure Murang'a nĩ wanyita na ũritũ kũndũ kũu nĩ gũbĩbĩte mũno. Tũthiĩ na mbere, wauma Royal Media nĩkĩ gĩatũma ume na wathiĩ kũ? Rĩu kĩũria kĩu ndigwĩciragia nĩ ũkũnjũria. No nĩ ndakiumire nĩ gwokire TV ĩngĩ yahingũrwo. Na nĩ twakĩheirwo fans na Greener Pastures. Na ngĩkĩingĩ hau nĩho ndatigire ndarora ofa ĩrĩa ndĩraheo rĩ, and I'll say this, hau nĩho andũ aingĩ anini mamekaga mistake, because I admit that's a mistake I made. Nĩ ndaheirwo ofa na ndarora kĩrĩa ndĩrathũkũma gũkũ rĩ na kĩrĩa ndĩraheo gũkũ rĩ, ngĩona nĩ thĩ na igũrũ. Nĩguo ũkĩona rĩu nĩ wahũra thĩna na ũkona nĩ worĩra thĩna. Ngĩona niĩ ndokire na ndaumire Murang'a ngĩũka Nairobi gũthũkũma. Angĩkorwo ndĩrakĩheo kĩndũ kĩega haha rĩ, gĩtirĩ ngathũkũme. Then I remember that moment, as a family nĩ twageragĩra some financial crisis. And then I was the sole breadwinner. Koguo nĩ ndaroraga ngona ndoya ofa ĩno nĩ ngũhota gwĩka maũndũ ma mũciĩ, kamũira nake mũthee hihi akĩgĩte na another opportunity. So nĩ ndakĩoire ofa na nĩ ndaumire Royal Media 2018 September nĩrĩo ndaumire na ngĩjoin immediately now the other news station. Ndajoinire kũu September 20th ndiriganagĩrwo nĩrĩo ndakĩambĩrĩirie wĩra kũu. No twaruta mweri wa mbere mweri wa kerĩ maũndũ makĩambĩrĩria gũcenjia. Ũrĩa wakĩambĩrĩria na kuga maũndũ nĩ macenjagia na kĩrĩa twerĩgagĩrĩra rĩ tikĩo tuonire. Na the Greener Pasture ĩrĩa twakĩonete rĩ ĩkĩaga gũtuĩka ngirini ĩgĩtuĩka black. Ũkĩona nĩ ũtonaga wega. Ngĩona haha nĩ ndagũire irima na ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka tiga ngĩtĩkĩrire ndĩ irima, rĩu menye ũrĩa ngwĩruta irima-inĩ, because we went for quite some time tũtarĩhagwo mĩcara. So after we cut about 5 months I left, I quit. I quit. Rĩu wathiĩ kũ? Rĩu ndathiĩ Nairobi gwetha kĩrĩa kũhacũ. But ona ngĩmemenaga tondũ I feel someone ruined my career. No na ngĩmemenaga ũguo rĩ nĩ maheire an opportunity ya kwambĩrĩria show. Ndathire kũu as a news producer na news anchor. My job description yarĩ news producer, news anchor, na nĩ ndaheirwo chance ya kwambĩrĩria my own show. So kĩroto kĩrĩa kĩa Oprah rĩu nĩ kĩanjia gũka, nĩ gĩakinyanĩra na ngĩambĩrĩria rĩu show ĩno Metha ya Kagoni. Rũgama o hau mwĩroreri, reka twoe ndagĩka ingĩ igĩrĩ tũhurũke hanini, nĩ tũgũcoka ihinda rĩtarĩ rĩraihu. Nĩ ũgũtwĩra rĩu ũrĩa wanjĩrĩirie ũhoro ũyũ. Thengiũ.
karibu tena mwirorere witu nitwacokereria o ringi Monica. Ugutwiraga riu kuria nyeki ni umire muno. Ni uma na uri mwena uri ungi kimirora uria yuma njega. Rari green na mahua ma pink. Riu no wanyita mbegega ciaku. Ni ndathie. Wauga Ngai na niĩ riu njikare thiete. Ndina machungu maingi muno. Wina machungu biu. Pole sana. No maundu mothe mekikaga ni undu wake. Ni undu wa wega. Niguo. Ni undu wa wega. Riu twire wega ucio. Riu no wauma wathie ku. Ndathie kuhasu. Na ndiu guhasu ki. Tondu nie ndiu undu ungi njui tiga media. Ndiu ndaruta biacara ingi. So ndiu guhasu ki. So ni ndirikanaga ni ndaikarire thi ngiuria na what will I do, ni wira uriku nguruta, ni biacara iriku ingiruta, ngietha ngiaga. No ni ndirikanaga ngwirire ndi wa mubia niguo na ni thomaga ngirikaniro na njira ya mutharaba. Ndarikanire handu Ngai oririe Musa atiriri niki wina kio moko. Hedio ndakwira ndathi kuu ni ndambiririe show yetagwo Metha ya Kagoni. So ndona yakirwo YouTube-ini niragia na lot of viewership na ngiambiriria gu take interest kai YouTube irutaga wira ati. So ngiuma ri ni ndaugire ati okay, as much as ndona career yakwa ni atuika ruined completely ri ni ndauma na kibindi andu marani identify nakio. Koguo ni ati ingika na kibindi gike nyanjiririe my own YouTube channel na thie na mbere nakio. Luckily gikiambiriria ri getanitio ona ritwa riakwa. Gutiri kindu rathi gucenjia. So ngira gwambiriria I remember there's a friend of mine etagwo Mutembei. Akoragwo na channel etagwo Magical Kenya, doing very well. Ni ndathire kuri we na ngimuria this YouTube business, how does it work? Na ni andaririe na ngiona ni kindu ingiambiriria kurera kahora ari ni ngwika ati ni kindu gikandeithia baadaye na career yakwa ringi ndiguthirira hau ni guthie na mbere. So ngiambiriria gwethaga stories riu ngekira channel-ini yakwa, but umenye ni ndirabatara ngari ya guthie kuu ndirenda rugano, ndirabatara kuriha my camera persons, ndirabatara kuhaya equipment, ndire mbeca icio. No akigwa kuria ndinariwo mieri igana ndire mucara. Ningi kiria ndacamania na mundu ahe no kuria thaisio uria hana niga kuria thaisio. So ni ndari na thina muingi muno. So ndethagirira turugano turia twi Nairobi turia ndiramenya ndekira ngari 500 nimekuginyia thie njeke rugano ruu na ndiro post YouTube tondu ngithie kuraihu tondu riu nginya maguta izanicio. So but I remember ni ndi arata manyitagirira muno na my cousin nikiekorire ndina assignment muthenya uyu no ndiu ngukinya ati ndire fuel. So ngathie ngarugama petrol station ni ngamururira thimu ngamwira till number neyo njikirira maguta ma mbeca ici na niwekea naenda ngathie ngeka rugano ngekira YouTube. So ni ambiririe gukura pole pole kiambiriria gukura igikura to a point riu ni hotaga kwirugamia na kuwiriha production nekahota kundiha riu, but that has taken a whole year. Correct. Sio ndo wa muthenya umwe. Niguo. It has taken a whole year. Niĩ rĩu ndathikĩrĩria rũgano rwaku rĩ ndĩrona mũndũ very consistent na maisha make agacia, yani mũndũ ũtendaga gũcenjia maũndũ mũno. Waciarĩrwo Mũrang'a ũkathomera kũu ũkahika kũu ũkaruta wĩra kũu haya ugacoka riu waingira media ugathi na mbere na media yani we nduri andu aria mathiaga ati nguku ni ciarema reka ngerie riu wira wa ng'ombe naguo ndurarehe kwina nyamu ciretwo quill twire na ciugo nini. Ungi advise mundu atia mundu ureciria hi no aingire biacara-ini kana mundu urenda kwanjia undu wake kana mundu urenda gutiga wira ne ugire rimwe mundu ni eragirwo kiundu ugicoka gukinya ku gakora ti uria kiahanaga ni ati ungi advise hihi ona taru mbeu njithi aria marakwirorera uhoro wa
muturire kana career ya mundu ni na ciugo nini na biashara ni hidio station iyo yambiriria kuhana ni iragwa ri bloggers ni mandikire so many stories na you trend na makiandika blogs icire of course mena tubica turia marekira na gabica gakwa kari kamwe karia gekagirwo muno andu aria riu marakiluzire big time the big time losers ndagitaragwo ndi umwe wao hau na na aria watigire na kuria nao makenete muno marauga no rakiona ni urona riu kuria aragithire no wakiona uria kurahana I remember ni ndageririe nginyagia ni ndageririe gucoka ni ndaplidire muno mahe another opportunity no ndiaheirwo ni ndaimirwo na ndio ni ndari na machungu maingi muno ngeyuria okay mutingiririkana as much as ndirakihitirie mutingiririkana wega wako na ri kawega kamwe tu mutingiririkana kawega kamwe ndaneka ndagerire gucoka but ndiaheirwo opportunity ya gucoka and I thank God ndiaheirwo but nidirikanaga riu blogs icio cigithi na mbere ri there was a lot of online talk ni besa murendaga ni murakionire Monica you had a very good career you rathukirie ni ukorokuwa besa and you know those comments ni gukuhat one kirio rethaga ndunona riu we at the receiving end wina mathina maku wina mathina maku personal maya magi makiwira pressure igatuika too much no otogo ndauga I remember I had friends who walked with me andu manyitirire na manyumagiriria na as much as ni hinde mwe he hinde hakinyire ngiikara thingi takamucamanio ngiuga yes I made a mistake yes I ruined my career yes but nigugitura how I need to do something how do I move na hinde riu nirio ndambiriria gu take serious YouTube business ngiambiriria ku take serious few such that ono ngianjitire tondu ni urakigwa ndina thina owe ngiri cio nguria matano but 1500 gwikira hari biashara yakwa and looking back ni nyonaga ona kiu ndatengeragira kiu ndonaga gikinene I earn it in YouTube even more than that I earn it in YouTube na nidirikanaga cio twekire nawe ukiuga wira watigire to start your own business with the kind of pay that you're getting no ukoro mundu utari wageria biashara ri ayuragia how but now ni kindu ingiatest njuge kindu ureka gigiaku your own business no gike diligently no gike wega with consistency utegukua ngorori you will earn even much more than kiurona urarihwo mundu ndagatengerere kiurona urarihwo hau na with experience ni nyonete ungirera biashara no mirere kahora utoria mwana areragwo because I'm a mother mwana ndaciaragwo muthi na getwara there are so many things you go through nigetho na kingire wani wakorwo ni wani ungirera biashara ina similar way muthenya mwenera ni gakuhe returns na thaici ni ndirona returns cia wira wako well I'm not where hari ngenda gukorwo ndina a long way to go and maybe I'm not the right person kuheana this kind of talk because YouTubers with a very big following but with my little journey radiatori ni nyonete thina ni ugwe uture hawirimaine ugaga ni ndagwinde but if you make a decision ya kuga okay ni ndahetirie but I need to move on ngai na higuraga njira ingi niguo utaroe no kona ona ina umithio makiria kuria uratengagiria kana kuria ureriragiria gucoka so it's all about you made a mistake it's okay it's allowed to make a mistake learn from it move on very good riu twire atiriri corona ya gutwara atia corona ni twire affect business muno ya gutwara atia
Ngocokera rĩngĩ ngwĩrire ũndũ wa mũbĩa na nĩ thomaga Biblia na nĩ njũĩ mũndũ wĩtagwo Isaac wagethaga kwĩ riũa. Niĩ ingiuga my YouTube channel ĩrathiraivire hĩndĩ ya corona. Ĩrakũrire hĩndĩ ya corona rĩrĩa andũ mararĩra nawe nĩ kũgrow ũragrow. That's when ĩrathiraivire na nĩ ndĩraroraga nĩ njĩkaga so many YouTube tutorials. Yes. Na nĩ mararehete that aspect that YouTube channel nyingĩ rĩ nĩ irakũrire hĩndĩ ya corona because you see andũ me lockdown me nyũmba maikarĩte mũciĩ. They want to watch something. Yes. So nĩ megũthiĩ internet-inĩ makarelate na they watch this story makarelate nayo makaga ekaga ng'ano cia mũthemba tareke nyone ngĩekĩte ũguo ũgakora stories ndekĩte tene like months ago nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ irambĩrĩirie kuonwo mũno andũ mena time mena time ya ku-watch. So my YouTube channel ya thrive hĩndĩ ya very good. Ndio ũmwe wa andũ arĩa maragethire hĩndĩ ya riũa. Excellent. Ngai nĩ akwendete mũno. Yes. So I'm very grateful for that. Rĩu nĩ twakena mũno Monica, nĩ twaigua maũndũ maingĩ o ũrĩa tũkiugire mwĩroreri witũ waingĩra hau YouTube channel harĩa ha comment uhote kũũria kĩũria kĩrĩa hihi itinahota kũũria Monica na tũgĩka part 2 nĩ tũkahota kũmũũria maũndũ macio mothe marĩa maingĩ marĩa tũngĩhota. No nĩ story njega mũno na ithuĩ twĩ ta AMG nĩ tũrutithanĩtie wĩra nawe Monica na tũkenda wĩra ũcio mũno na nĩ ũndũ wa interview ĩyo nĩ ũndũ wa gũtũhe gĩtĩo kĩu nĩ tũkũheana offer o nini ya mĩgũnda o ũrĩa tũgĩkaga. Twĩna mũgũnda ũretwo Nanyuki Sundowner riũa rĩgĩka atĩa before ũheanĩte offer ĩyo he ũndũ ingĩenda kuga nĩ ngwĩcirĩtie nĩ ũkũnjũria kĩũria kĩu no ndũnanjũria no nĩ ngwenda kuga hĩndĩ ĩrĩa channel yakwa ĩrambĩrĩirie kuonania signs of growth na nĩ haha nĩho ingĩenda kwĩra mũndũ mwĩthĩ ndũkanakue ngoro harĩ kĩrĩa ũrageria gwĩka. Kwĩ mũndũ wonaga effort na Mũgĩkũyũ nĩ augaga mwana mwega mwana wĩkĩo ndagaga mũndũ wa kũmũthambia. Nĩguo. So hĩndĩ ĩrĩa ndĩrambĩrĩirie kuona a lot of changes in my channel nĩ ndirikanaga one day in the evening nĩ ndahũrĩirwo thimũ na ngĩamba kũignore thimũ ĩyo ngĩrigwo tondũ it's in the evening you're tired na nĩ thimũ ĩrĩa heanaga harĩa mũtambo-inĩ. So I first ignored it. No ngĩcoka ngiuga you never know who is calling you. Ngĩhũra ndahũra nĩ oirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Martin akĩnjĩra etagwo Martin akĩnjũria kana nĩ njũĩ AMG Realtors ngĩmwĩra nĩ njũĩ tondũ ndiendaga kũluku ignorant akĩnjĩra ũtũĩ atĩa ngĩmwĩra njũĩ mwendagia Mercedes akĩnjĩra ndũhĩtĩtie mũno no nĩ kũrĩ andũ angĩ mendagia Mercedes ithuĩ twendagia mĩgũnda ngĩmwĩra niĩ I deal with big things mũno Mercedes endagia Mercedes. Rĩu nĩ akĩnjĩrire nĩ tũkoretwo tũkĩrorera channel yaku na no twende gũ-partner nawe na ngĩkĩhe date ya gũka gũkĩmuona nĩgetha to discuss the partnership. Ndatinia thimũ ngiuga Ngai we nĩ ũkaga hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire. But he kĩndũ kĩmwe ingĩ-advise mũndũ ka experience karĩa gakuona the grass is greener on the other side rĩ nĩ ndĩgeciragia every time I'm given an offer nĩ ndĩkaririkanaga. So ona ndĩ excited nĩ ndeĩrire we Wangũi ndũgakorwo wathi kwĩikia irima-inĩ rĩngĩ. So I did my research about AMG Realtors ngĩona kĩrĩa mendagia ngetha any scandal manakorwo nayo ngĩingĩra Facebook pages iria njũĩ ci-exposaga scandals ndionire onakĩ ngĩrora registration yayo ngĩrora the owners of this company nĩ marĩ any kind of scandal
na ngiona hatiri na ngĩgĩũka rĩu kũrĩ Martin. Okay. We started a partnership. Koguo ũcio twamenya ũguo ndakĩmwĩra nĩ ndekire ũguo. So ona nĩ njũĩ, I know kambuni cianakorwo cikĩendia rĩngĩ mĩgũnda property na ikagwa, na hihi ũngĩkorwo nĩ wana relate nacio rĩ ũkũgwanĩria nao nĩguo mũgũri ndagatigithũkania we wamũrire ũgũre na ũrĩa wamwendagĩria. Auga nĩwe watũmire thiĩ kũ, akuga Monica we nĩwe watwĩrire andũ aya nĩ ega. Koguo nikio harĩ na bata mũno njike that due diligence, na no njĩrire mwĩroreri that you have nothing to fear. AMG nĩ kambuni ina a lot of integrity, na kĩrĩa makwĩrĩra niĩ nĩ nyonete, mwatwĩrĩra title in 60 days niĩ nĩ nyonete, nĩ ngoretwo haha mũkĩdispatch. Mwatwĩrĩra mũgũtũma kũrĩa mũrwarĩ, nĩ nyonete title iratũmwo Austria, nĩ nyonete title iratũmwo US and all over. Koguo ingĩra mwĩroreri niĩ nĩ research njĩkĩte na ngamenya AMG nĩ andũ mena a lot of integrity, na nĩkĩo tũrapartner nao tondũ na ndingĩenda gũpartner na kĩndũ gĩkũnjikia irima-inĩ. So invest na AMG ndũgakorwo na nganja ngoro-inĩ yaku. And I thank you for that opportunity. Thank you. Ona ithuĩ nĩ tũkenete mũno nĩwe, onawe nĩ wĩkuaga na ũgima, tondũ tũtingĩenda gũkĩ-partner na mũndũ ũgĩcoka agĩthiĩ harĩa akĩhũre Slay Queen na blogger cikĩrĩ okuo cikĩandĩke maũndũ maingĩ. Nĩ tugaga Kenya ĩno nĩ ithuĩ tũkũmĩcenjia mũno mũno. Nĩ tũcomplainaga ũhoro wa leadership kana atongoria kana politicians, no mũndũ wothe angĩka ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ona andũ acio oru makoretwo me politicians no nĩ kwĩyeheria makeyeheria, tondũ magathiĩ harĩa mbere na andũ nĩ makamera umai tũtikũmwenda tondũ ithuĩ tũtirenda andũ arĩa oru. Koguo nĩ wega mũndũ gũgĩka wega, na nĩ tũkenaga mũno nĩ ũrĩa ũkĩrutaga wĩra. Koguo tũkwendaga kũheana ofa kũrĩa na Nyuki Sundowner, tũrendia broti cia 50 by 100 250,000, nĩ tũkũheana ofa ya 229,000. Tũtinĩria andũ mbeca icio, wandĩka kana ũhũre thimũ ĩno ũrona haya Martin, uge waigua rũgano rwa Monica na ũrenda Monica Kagoni discount kana offer, ĩyo nĩ tũkũheana ũmũthĩ. Na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa rũgano rũu. Ngwenda gũkũoya ndagĩka ĩmwe tu, nĩ njũĩ mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno, tuweke fun questions kana tuweke ciũria cia naihenya iria cigũtũma nyingĩ rĩu tũmenye maũndũ mangĩ hihi matarĩ ma wĩra rĩu tume wĩra-inĩ, tondũ rĩu tũkiuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ kiumia, tũtingĩtinda tũkĩaria ũhoro wa wĩra na kĩna biacara na kĩ. Rĩu ngũkũria kĩũria na hihi ũgagĩcokia na ihenya. Wendete kahũa kana cai? Kahũa. Okay, ũngĩthiĩ date rĩ na mũtherĩ ũcagũraga dinner kana movie? Thinema nĩyo wendete mũno? Cabaci kana mũcere? Mũcere. Juice kana kanyamũ gaka kangĩ? Kanyamũ gaka kangĩ. Mbũri, nyama ya ng'ombe kana ngũkũ? Ngũkũ. Ngwĩtwa Kĩnyona ngũkũ. Very good. Haya, twĩre timu yaku ya mũbira ĩrĩa wendete. My Chelsea. Chelsea. Tũguo no ndũkanjũrie mũthaki please. Tigakũrie mũthaki. Haya, TV show ĩrĩa wendete? TV show ĩrĩa nyendete Oprah Winfrey show. Oprah Winfrey. Very good. Hero waku no? Na metha ya kagoni. Yo wajĩrĩirie nayo. Your hero no? My mom. Oh, your mother? Yes. Oh, fantastic. A role model? Sophie Kenya and Oprah Winfrey. Na nĩ mũrĩ mwacemania na Sophie? Nĩ once. Oh, fantastic. Hope nĩ aragĩthikĩrĩria yake. No nyende gũcemania nake rĩngĩ. Oprah Winfrey mũcemanĩtie? Nona ũngĩndĩhĩra trip ya gũthiĩ US. Nĩ ngwaria nake. Haya, kũndũ kũrĩa ũngĩenda visit ũngĩrwo wĩna kũndũ kũmwe tu ũthiĩ thĩinĩ wa thĩ, na kuma hau rĩu gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũkathiĩ, ũngĩthiĩ kũ? Nĩ haha no nginya ngorwo ndĩ very careful.
Ngenda Mauritius. Oh, Mauritius. Yes. Oh, fantastic. Haya no tuthiete. Niki witigirite muno thini wa thi? To lose my mind. Oh, gute akili ciaku. Either sink into depression or ndiagire kiene. Kio nikio nditigirite muno. Okay. Very good. Haya, the holiday, wendete beach kana guthii kwirorera nyamu? Ungi prefer ki? Ungienda iriku? No nyende beach no ndiendete nguo iria ciikagirwo ku. Koguo ingĩenda park. Okay. Ungienda guthii park. Niki gikurakaragia muno? Kwina muturiro waku? Kuhenio. Kuhenio. Ungihenio ni mundu? Kaba unjike undu ungi no ndukahenio. Njira ma. Okay. Haya, very good. No tuthiete ibuku riria wanathoma riega muno, favorite book? Becoming Michelle Obama. Michelle Obama, Becoming. Na mundu muno. Ndiraigua. Haya, riu cagura njira ya guthii, ukwenda muithikiri, mbarathi, ngari, nduthi, ndege? Ndege we. Ndege mbere. Haya, riu twi karaoke. Karaoke no niki? Oh my god. Ungiina rwimbo ruriku? Ndidaina. Nduru waina? Maisha-ini maku? No ngadi bafu. Ti bafu. No ngithii karaoke ungiina rwimbo ruriku? Ingĩina ĩrwĩtagwo atĩa? Perfect. Perfect. Oh, perfect. Ni rwao? Wanjũria nĩ rwa. Okay, haya. Perfect. Nĩ tũkũngungu. Tukĩrĩkĩrĩria favorite color yaku nĩ ĩrĩkũ? It's blue. Blue? That's a boy's color. Nĩkĩo nyendete Chelsea, I think. Oh, that's why. On AMG nĩ blue. Ona indo iria iragucĩrĩria. Thengio mũno. Nĩ twakena mũno. Nĩ twa hope nĩ wakena mũno nĩ gũthikĩrĩria Monica. Na wahota kumumenya makiria moria muwi no toria twakiuga thugicokereo ringi ungikorwo na ciuria ingi ungienda kumuria no wikire hau thini wa comment na ugisubscribe na ugishare video iyo nigetha tuthi na mbere na kumenya Monica uyu guturihagira metha ya kagoni ri nake nu thengio muno ni hinda riu na Monica, asanti sana. Twakena muno. Thengi ni gucokia ciuria wega. Nitwona wari murutwo mwega. Ugo niguo mundu aiguaga mwena uyu. We mwena uyu no igua kaurugare keho. Ona ni ndaigua keho tondu kuria ciuria naguo ti undu raithi. Niguo ndani ndacoka kuona. No ni gikeno kinene muno. Na turakubicira mwaka mwega. Thank you. Mwaka wa 2021. Thank you. Na family yaku na irathimo cia Ngai. Asante. Thank you. Thank you.